tuthie na mbere na kuhoya gukenari ni aria akuo mwathani mwene hinya wothe nawe ngai wa maroho mothe maria matoraga mereini twagutaitha uhijia matanya na wendo waku thiini wa aria othe matonyete kiguruko-ini niguo wira uyu mwega wambiriirio thiini wao ukaurikia thiini wa muthenya wa mwathani witu Jesu Kristo uria utoraga na uthamakaga hamwe na roho mutheru ngai umwe mbindi na mbindi gukenari ni aria mari na kieha ngai mwene hinya wothe na wandu wothe na muheani wa uhoreri twakuhoya uteithie na utugi waku aria othe mari na kieha ni undu wa gukurehera gutangika kwa guothe umamenyithie kuhorerania kwa wendo waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Thiĩ na mbere na kũhoya nĩguo wĩra ũrĩa mũtigaire arutaga ũthiĩ na mbere tondũ nĩ atanyĩte kuona itũũra